Guoko nĩ kuo mũciĩ-inĩ kwa Joseph Kamau, mwanake wa ũkũrũ wa mĩaka 17 na ũrĩa wakuire thutha wa mũtino wa barabara mwena wa Emburu Baruk gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Gilgil kaunti-inĩ ya Nakuru. Stephen Ndusho nĩwe ithe wa Kamau agĩtarĩria ũrĩa thabarĩ ya ruo yambĩrĩirie tarĩki 21 mweri mũthiru thutha wa mwana wake kwaga gĩtanda kĩa ICU thibitarĩ-inĩ wa Naivasha, ũndũ ũrĩa wacũngĩrĩirie mamathe ũteithio thibitarĩ-inĩ o wothe ũngĩonekire na kũrĩa marĩgĩrĩirie thibitarĩ-inĩ wa mũndũ kĩũmbe Nairobi. Nĩararĩ mwega na nĩararĩ mwatheki kũhatũkĩra gĩkundi-inĩ kĩu gitũ kĩa boda boda, na rĩu gũthiĩ gwake nĩ gũtũhutĩtie na njĩra nene mũno ya kĩriga, tũkarigwo ũrĩa tũngĩka. Ndisho augĩte thibitarĩ-inĩ wa Nairobi nĩguo mathĩna make mambĩrĩirie, kuna rungu rwa thikũ ithatũ thibitarĩ ũyũ wametagia makĩria ma mirioni 1 ona thengia wa mwana wao gũkua. Na ona ĩrĩa ũguo 1.2 million bado mocarĩ ndiramenya thaa ici nĩ ikinyĩte cigana, tondũ njĩrĩga kuota thikũ ithatũ thiru. Nĩ twacokire twametia mbirũ rĩmwe nĩguo matũreheire cioka 1.2. Niĩ nĩ ndendire gũthiĩ kũmenya nĩkĩĩ gĩatũma mbia ici, na maratwĩrĩte nĩ 680, nĩkĩĩ gĩatũma mbia ici ikinye ũũ. Rĩrĩa twanengeruo list nĩ tuonire kila kĩndũ, nginya groups marahũthĩra ya thibitarĩ ĩyo nĩ ĩrarĩhio, cindano nĩ ĩrarĩhio. Grace Kamau nyina wa Kamau akĩremwo nĩ kũhitha ruo rwa kũrwo nĩ mwana wake, augĩte mendetie kĩndũ o gĩothe marĩ nakĩo mũciĩ-inĩ kwao na gũkuithia andũ a itũra mĩrigo, ĩndĩ thirĩ mũnene wa bill no ũthiĩte na mbere kũmang'ethera maitho. Ngithĩtie mbeca getha mũrĩ witũ hote gũkinya gũkũ. Nĩ tũrahoya andũ a wendi mwega moke matũteithĩrĩrie getha tũhote gũthika mwana witũ, tondũ nginya ha gũikara tũtirĩ, nginya ha kũmũthika tũtirĩ. Famĩlĩ ya Kamau ĩgĩthiĩ na mbere gwĩkĩrĩra nganja ũrĩa bill ĩno yatheremire nginyagia mirioni 1, ĩndĩ makiuga matirĩ na wĩki o tiga kũhoya andũ a wendi mwega mamateithĩrĩrie nĩguo mahote kũhurũkia mwana wao. Na kumanagia na hĩndĩ ĩyo nĩ ndakomerirwo nĩ mũrigo mũritũ wa mbirũ ya thibitarĩ, mbirũ itangĩhota gwĩciria kana ndiũĩ kana no hote gũkinya kwĩrĩhĩra, ndikĩũĩ. Okay, no nĩkĩo niĩ njĩtanĩte hihi na ikorwo hagĩa na mũndũ wa kũndeithia hote kũrĩha mbirũ nĩgetha hote kũhurũkia mwana wakwa. Andũ a itũra oro hamwe na arĩa mararutithanagia wĩra na Kamau makiuga kwa ihinda rĩa ciumia 4 makoretwo makĩnyitanĩra na famĩlĩ ĩno nĩguo kũgeria kũmaninĩra kĩgirĩko gĩkĩ, ĩndĩ mũrigo ũyũ ũkamaritũhĩra makĩria. Rĩu tũrenda gũikia kayũ gaitũ harĩ thirikari, nĩ tondũ nĩma nĩ tũremetwo, nĩ tondũ no tũkorwo twĩna wendi matũteithĩrĩrie. Kuma mocarĩ rĩu nĩ mweri ũmwe twĩ wiki ya kana ũmũthĩ na tũtirĩ tũrahota kũmũhurũkia. Ũguo nĩ tũkũmũhoyaga mũndũ wothe ũratwĩrorera ahutio tu na ahote gũtũteithĩrĩria tũrute mwana witũ. Rĩu famĩlĩ ya Kamau na ingĩ nyingĩ ikĩgĩa na mwĩhoko wa atĩ rĩendekithia rĩa mũmbunge mũtumia wa kaunti ya Kirinyaga nĩwe Njeri wa Maina rĩa kũgathĩka watho wa kũnina mĩtugo ya mathibitarĩ ya kũnyita mĩgwate mĩĩrĩ nĩ ũndũ wa bills nĩrĩkũhĩtũka mbunge-inĩ ya gĩbũrũri. Mwĩrĩ wa Joseph Kamau ũkĩongerera namba ya mĩĩrĩ ĩrĩa ĩthiĩte na mbere na gũkorwo ĩkĩnyitwo mĩgwate nĩ mathibitarĩ matiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ, gũkũ famĩlĩ yake ĩgĩthiĩ na mbere kũgirĩka. Ngĩribotera ceceni ya Kameme TV kuma gĩcigo mbunge kĩa Gilgil kaunti-inĩ ya Nakuru, njĩtagwo Wanjeri wa Kariuki.